Nĩ hĩndĩ ya kambe ya Arigitani kaunti-ini ya Nakuru ĩrĩa ĩraharirio nĩ kanitha wa PCA, kũrĩa andũ 300 marakorirwo magĩthũrimwo mĩrimũ ĩtiganĩte ta thĩna wa cukari, mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na higo, mũrimũ wa kansa hamwe na kũrwara kwa marũngo. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, ataaramu a ũgima wa mwiri kaunti-inĩ ĩno nimaugite atĩ kwaga kwa ruhonge rwa guthuthuria namba ya mĩrimũ ĩrĩa igwatanagio nĩ gũcũngire namba nene ya ikuo, amu mĩrimũ ĩno ndĩkoragwo ĩkĩmenyekana tene. Wengi wetu sasa huwa wamekuwa wakipimwa, wamejua hali yao, na tungeweza kujua, ingesaidia ile data ambayo imekolektiwa kuweza kuplania na budget kuongeza ili watu waweze kufanyiwa prevention. Atha Gicũrũ ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrĩre nĩaugĩte atĩ makoretwo makĩhũthĩra riboti ĩrĩa yarekio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe, na ũguo kũngĩkorwo na rũhonge rũrĩa rũrĩheanaga riboti ĩgiĩ mĩrimũ ya kũgwatanio gũkũ bũrũri-inĩ no mahote kũgirĩrĩria ikuũ makĩria. Kama ingewezekana magonjwa ya NCD pia data yake ikuwe ikikolektiwa, tutaweza kujua ni wagonjwa wangapi wa kisukari tunao Kenya ama wa NCDs. Miriam wa irimũ ũmwe wa Arigitani arĩa maratongoragia mĩhang'o ĩno nĩaugĩte atĩ mũthenya wa mbere gĩcunjĩ kĩa 25% kĩa andũ arĩa marathũrimirwo nĩmonekanĩte gũkorwo na mathĩna marĩa macũngagĩrĩrio nĩ mĩrimũ ĩno ya kũgwatanio. Pima watu wengi kisukari na hypertension, na tumepata paka wenye wako na sukari iko juu na tumepeleka hospitali. Ndio tunahamisha watu wetu wakuange wakipimwa. Ona kũrĩ ũguo Akenya nĩ mahinyĩrĩrio makorwo makĩhĩmbĩria mĩrĩre mĩega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Mohoro Gitau, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.